mieri iganona kuma uria ware minister wakige na Henry Rotich na uria ware mwandiki mukaru ministry niyo kama uthuge na gego kinyo igotini magikuruhanio na ugumania wa waki wa demu shia Aror na Kimwarer county ni ya Elgeyo Marakwet mutogoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni arugamitie waki wa demu ya Kimwarer Kaimana. Kuringana na ndumiriri iria irekereirio kuma thingira-ini wa iregi, President akinyaniri itua riu kurumirira riboti ya kamiti ya mwanya iria irathuthuragia wagiriru wa demu icio cieri iria yathundurirwo thutha wa kumbuka kwahoteka gukorwo kuri na kiihu kiumbike waki-ini wacio. Kuringana na kamiti ino iria iratongoragio ni mwandiki mukaru ministry-ini ya waki Paul Maringa, demu ino ndiri na kiene kuona haria irakagwo hari na mwatuka rungu rwa tiri na uguo ndingiiga mai. Riboti ino niyongereire kuga gutiri uthuthuria wikitwo mbere ya waki uyu wambiriirie na ndiri na kiguni ingikorwo nayo otiga guitanga mbeca cia muingi. Handu-ini hegi waki wa demu ya Aror, mutongoria wa bururi ni athanite waki wayo wambikwo werwo ugithingata mendekithia ma kamiti iyo iria yendekithitie ngarama ya waki wayo unyihio kuma ciringi birioni 28.3 nginya ciringi birioni 15.4 iri na thitima na ciringi birioni 13.1 itari na thitima. Ona kuri uguo kurugamio kwa waki wa Kimwarer ni kumenereirio ni Senator wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen uria ugete ripoti ya kamiti iyo ndiri na kiene otiga kuima muingi wa kaunti iyo igaire yao kuma kuri thirikari nene. Reu Murkomen ni uritie kamiti ingi na uthii wa bururi uthuthuria tabarira ciothe cia uthii wa nambere guothe bururi-ini hatari na muthutukanio. Murkomen ni ongereire kuga kiriga kiria gikoretwo kirigicirie waki wa demu icio ni kia uteti na guthutukania icigo imwe cia bururi hari uthii wa nambere wa bururi. Kurumirira kurugamio kwa demu ino riu kiuria kinene ni kana thirikari ni gukinyira mbeca iria ciarekereirio kuri kambuni ya CMC Diravena iria yaheirwo kandarathi ya waki wayo kana mbeca cia muingi ni kunyua ikunyua kagira. Rotich na Runake magumiirwo ni cira wa kwaga uigiririku hindi ya kuheana kandarathi ya waki wa demu ici kuhuthira wabici ciao oru na kubanga kubora muingi wa bururi makimenyaga. Haya, pamoja pande ile ya Mariga, pande ingine, moto umewaka. Yes. Tugia tereri jogu. Odo wa Mariga woka ihinda rĩega mũno. Tondũ woka hĩndĩ ĩrĩa wakorwo kwa ibuthũrwo kĩihũ mwena ũngĩ. Na njuge ũteti wa Mariga, na nĩkĩo ndĩraiga kĩbĩra nĩ gũtũrehera maũndũ maingĩ. Tondũ ũteti wa Mariga nĩ ũrahana kaĩ ũgũkunĩka ndereti ĩno ya Kamwarer. Na ndĩraiga ũguo nĩ tondũ wake andũ arĩa makoragwo manyitĩte mũnini wa mũtongoria wa bũrũri haha kwa haha-rĩ nĩo makoretwo magĩtetera damu ya Kamwarer. Na nĩo maramũcapotaga mũno na nĩo ona ũngĩrora Mariga agĩthiĩ kũheo kĩndũ gĩgwĩtwo certificate kwa Jubilee na agĩthiĩ kwa ABC nĩ ũrona Murkomen eho. Nĩrona Keep Korirwe ho andũ arĩa makoragwo mehaha kwa hana mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Koguo mũtongoria wa bũrũri ningĩ nĩoka nĩ amonia twĩ na support. Gwagĩcoka kwa ibuthũka riboti ĩngĩ ĩrĩa yarehwo State House. Na yarehwo State House rĩ yonania ũhoro wa demu igĩrĩ iria mweri ũmwe mũhĩtũku cirahiũhĩtie bũrũri kũhiũhia bũrũri nĩ tondũ wa ungumania ũrĩa wonekire thĩinĩ wa demu ici cierĩ. Na njuge andũ nĩ marokĩrĩra nĩ aya marathiĩte gwĩka ũthuthuria. Tondũ nĩ ũndũ wa marĩtwa. Ndiĩ nĩkĩ gwakinyire bũrũri-inĩ. Marĩtwa nĩ maroragwo mũno gũkĩra we ũthome. Tondũ othe ndĩrona tarĩ ma injinia. No rĩu ũkũringana nĩ injinia Njogu, kana nĩ injinia Gĩkama, kana nĩ Owur, kana nĩ mũndũ ũretwo chiri-chiri kana nĩ ũragĩka ũthuthuria wa kĩndũ fulani. Tondũ immediately ũhoro ũyũ ũrarekereirio atĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ akanja waki wa Kimwarer na etĩkĩra ũyũ ũngĩ.
hau ne ho mwaki urajiriria na thiku ici mundu aramenya mwaki njogu ni urambiriria through social media na kiria mundu andiketa mutongoria wa gicigo fulani mundu uretwo Kipchumba Murkomen niwe senator wa Elgeyo Marakwet na koguo no aige ni utongori ni uthii wa na mbere muratutunya ithwe ni turerigireire atiriri ni turaheo demu kana demu ni irako na unge thikiriria wega ni akuruhanitio na mbice iyo yothe koguo ndangikenera gukorwo ati kimwarero ni gukorwo igikanjwo na matingikenera ni tondu waki mutongoria wa bururi hindi iria na niwe wakiri MC kuria kwa Demetio mundu urite kindu kiene ni agugita hi ni agugita hika koguo aria marite kuu ri ni gukorwo na thina kimwarero ni tuge wa na arol yes. Wale weishi mutheri usio infa ogekirora ri hatiri uthuthuria wekiro feasibility study hakuna hatiri nere yake to 28 years ago yonanirie mahiga macho menathi matingenyitirira matingenyitirira mai nacho keka guthwo bilioni 28 yes bilioni 28 nicio cia guthitwo ho no ungithikiriria ona still story yo twa kana tafarire yo twa githomerwo ni gathoniira twira atiri he na mwatuka wa kunywa mai koguo iyo yari scam ya ndu wikira besa mihukoine yao nono waigua ona tugikanja geno koguo the president ni arari na fair game akorwo thuthuria ni wikitwo no konania inwe ngino ithie na mbereri ni twanjiririe immediately no ire nayo meka madhafu maronire ingiria bilioni 15 ti bilioni 28 that means hemu ndwendaga guikia muguko bilioni 13 bilioni 13 na ni wega njogu kwiraga ndu bilioni 13 niki nicio besa iria igayagirwo Nairobi County ni thirikari nene na uria ingika no ciike maundu no ikuriha micara na ciike maundu macio mothe angikorwo county itu ya Murang'a kuria ngiumite ni tuheagwo kenda na inyanya ne karaniri ta wici iria 13 ingirani county cigana koguo besa iria ciyitu iria ciratanyitwo kuyone nyingi na tulirikane maundu maya marathie na mbere thini wa honge nyingi muno cia thirikari tugacoka tukaririkana uria urari minister wa finance ethi riu ndari wira ni tondu waki uria urari PS kama uthuge ndari wira ni tondu waki mwarera na aror no turore tuone uteti no muhako ku hiuhia cia ndeka na kwambatira thini wa Rift Valley tondu marona tari gutunywo no ni wega mundu akeyuria atiriri kana ni marite onao ndwä no wega kwä åria tå tiraiga nä marä te kana nä marä te ona å tondå nä wega kwä å ria atä rä rä u tondå nä arä hä two rä mbeca ici nä cikuoneka njogu tondå nä arä hä two rä mbeca ici nä igå cokio nä guo igä aka ä rä a ngä kana iria ingä ciratanywo gwaku ndä rona na meciria-inä maku nä å rona ta ndeto ä no ä gå korwo ä na maroro kå rä deputy president nä å kå ririkana mbere ya majaji arä a macemanä tie na mweshimua å huru arä å mwe wageni arä a marä ho augire wanasema bilioni 21 na nä bilioni 7 tu na ikona insurance na agä tetera ndeto ä yo na må ndå å gwä two Kipchumba Murkomen nä ciaca arenda kå ingä ria nä getha Kimwarer na ndeto ä yo yothe yonekane no mbara ä rä a yakå hå ra deputy president tondå andå aingä kahinda-inä gaka watua gå thitangwo na nä wonire nginya gavana wa kaunti ya Kiambu akiuga atä nä tondå supportaga deputy president nä kä o ndä rerwo nä njiä te na nä kä o må ndå å gwä two Murkomen araingä ria ndeto ä yo kå hithä rä ra na njä ra ya å teti kå ingä ria å teti å horo wä giä ndemu ä no nä njuge atä rä rä må teti wothe thä inä wa bå rå ri wa Kenya na especially arä a arä a mekuruhanagia na må nini wa må tongoria wa bå rå ri thikå icio ona å ngä må kunya wa ngunya nä tondå wa sapoti yakwa ya må nini wa må tongoria wa bå rå ri njoke njuge nake må nini wa må tongoria wa bå rå ri he handå arakinyä te akamongithia kä reru må no tondå nä å raririkana hä ndä ya Waititu nä acerire kanitha ä mwe na gå kå kä amba kana thä inä wa kä amba constituency na akiuga wa thirikari na wa thirikari na wa thirikari ya kaunti na wa thirikari ya kaunti naguo ciå ria cia thirikari nenerä nä tå gå cokia tå coke tå ririkane nä aingä rä ra Kamwarer na ä no riboti thiti hä ndä ya kä rekererio koguo ndä rarekereirio nä aingä rä ire na nä acokire akä ingä rä ra wä ra å rä a å rarutwo nä DCI na DPP na njuge thä inä wa ciaca mau nä maå ndå matatå angä igä rä rwo atacåkä tie makinya marä a matagä rä ire tondå nä kwä ingä ria thä inä wa kä å ndå kä ngä coka kä må hake
maroro kana kimuhake giko kogu kwa hinda riri angikorwo ni kuhakwo giko wa mbere niwe wanjiriirie kwihaka na undu wa kuingirira riboti itarekereirio mutongoria wa bururi aretereire ma engineer ma expert aria moyo horo wa maundu maya marikie mamurehere riboti arie no munini wake ni ahikire kwiaria kuga tutiarihite ici twarihite ici koguo giko ni ambite akihaka no nao atongoria akuria Rift Valley no muhaka agiko no noko mundu ni akinungirire kanyamukari no muhaka magere gacira ga kuonania ni tondu tura support munini wa mutongoria wa bururi kari gacira kari uriro kana ga kuhenia a Kenya ati ni ithwi turethwo tondu wa support ya munini wa mutongoria wa bururi kana kuhenania ati ni munini wa mutongoria wa bururi uraninwo politically no uguo tiguo kuhana I tondu ko ni guo kuhana ri ciere ni gukanjwo iraka ingira kanjirwo na magikome na report nginyaniru ri no makimite buna umaigia tiri kuringana na ma engineer maituri ito guku gwekitwo uthuthurio kona ni uno uno but as it stand today guti report ingihurite ya ma engineer koguo gukanjwo kwa nyamu iyo ri kurahuthirire utaramu uria wagireire njogu no siasa no mwaka igithie na mbere kumana na undu ucio na we jetekirie tu no riciria tu nginyagira kaingi na gwari ogwo ndina gitio muno na ruriri rwa Kalenjin liria muge kuyu ekunyitwo na twarwo igotini agikuyu matiugaga mtu yetu anonewa wiragwo yutindikane na watho na nikio ndiriona mundu ugwitwo Ferdinand Waititu to governor wa Kiambu atwaro aduothe nginya arĩa mamũnyita mbaru reke watho woe mwerekera waguo but gũkũ kũngĩ rĩ our brothers aki na Oscar Sudi rĩ nĩ mũici witũ no korwo nĩ mũici nĩ mũici witũ nĩ witũ ndĩrona ndeto ĩyo ta kũingĩria siasa ĩkoragwo ĩkĩhotomia mbara ya kũrũa na ungumania rĩrĩa mekũnyita mbaru tondũ warĩtwo nĩ Kipchumba kana ni langati urathitago makarehe kaundu gaka ati ni mundu witu urahurwo na arahurwo ni undu wa deputy president wabere juge atiriri kama uthuge me igotine na mundu itagwo Rotich na otogu waiga adu wa Rift Valley maririe ciigi Rotich ni gwetho arethwo gutiri mubuge kana mutongoria wa gicigo gia gatagati waumirire gutetera kama uthuge minister weta kana CS weta gwo kamau wale wa mafarafara ari engineer mwega muno wa mafarafara hindi ria nyitikanire na ungumania gutiri agikuyu maumirire kuga uyu ni witu hari madam nyendete muno tondu ngire mwonjoria wa kirocio ranyitirwo no ndu no na agikuyu maiga ni mwanjeria gutengeria andu aitu he ungi wigwo ti ni gitanga kinene muno wetagwo Humphrey Kariuki na ndu ri ona mugikuyu agithie kuga koguo aya monanagia ni mara support haro iria mutongoria wa bururi ari nayo ya kuhurana na ungumania na kunyita honge akorwo ni madari na ucukiri reke athie approve igotini no ari angi ni undu wa kuhigana ni maroraga kinya siasa cia 2022 niguo tuige siasa cigithiaga na mbere ri na niguo tugitire andu aitu ri ni twiyumirie na niguo ruriri ningire rukonaga ni tura support andu aitu tondu acio mekaga uguo ni undu wa ruriri yani in quote ni kuhenia mahenagia ruriri ati turi o hamwe no matirera ruriri atiriri ni ma mundu witu ni araiyite ni ma mundu witu ri ni arateithiririe mundu no turumite kanyamu thiini ucio na no kana ukorwo he mundu ukirumite kanyamu kugu maundu maria makoretwo magithie na mbere mwena uria ri no tutanariki hau jugi atiriri bwana Njogu haha no twagiriirwo ni guthoma kindu ta ateti agicigo gia gatagati ga bururi ta riu ungirora ri andu acio maumiraga kuonania solidarity na munini wa mutongoria wa bururi who is the leader no ithuyo na kungithia atia gutiri hindi tukeyumeria ati twathii gutetera mutongoria wa bururi kana strategy ciake ikana tuone Sudi ni agiuka ai mena ari angi kana tuone Mukomeni ni akiaria ai tukione na wagwitu makiuga atiriri rekei tutiga hure bare ri rathii na mbere rekei akoni uhoro wa ma mutongoria wa bururi aronire report ya unless you prove otherwise reke mutongoria wa bururi athii na mbere na kuhurana na haro ndukona atongoria ituma
makeyumeria na gicira kihana oguo no ari angiona kugiko gwikwega kana gwiku no mariumira na nimetagia press conference igokuo ni andu aingi na nimarekagereria andu miriri negathie nyumba ini cia mohoro koguo no no wega ona ithu tutiraiga tutatagire andu aria makire na ungumania no no wega gutetera mitaratara iria thirikari kana mutongoria wa bururi ari nayo ya kuhurana na ngukumio tondu twaga kumusupport ari onekaga ta ariwe DCI na mudogwe to DPP.